Karo wanyina wa besini ahituka kiuria kiria ngumuritie kana ke kanyamwe kwa ndakwendia no rendia riu twari cokereria na tuma haha he kiuria kirire Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa riu mwaka ni guthiro rathira andu ni marendo riu hihi bururi wahota kuga riu ni ukwenda kuhinga ndereti yo egie uteti yambiririe kurora maundu ma uthii wa nambere no kai uteti no uthii wa nambere ni saidigire cia giteni kimwe neguo gacuri na itwaranaga ndereti yo uteti no ithie na mbere na ateti no bururi na meciria ma andu aitu mothe ri ni macoke uhoro-ini wa kuruta wira president ni aturiwe ga muthenya wa Jamhuri Day pillars inya cia maundu maria arenda gutigirira ne mekika na macio nimo maundu maria andu aitu mena bata namo andu aitu mena mathina maingi mogima wa mwiri tutigirire ati nyamu ino ya NHIF ni twahota kumekinyeria andu aingi pio oria kungihoteka ni possible miaka-ini 5 mundu wothe we bururi uyu akorwe na medical insurance NHIF na akorwo ati warwara kana ni murimu uriku kana ni murimu uriku ni ukuhota guthie thibitari-ini o yothe ya thirikari kana yake binafsi no gathondekwo ukuite kandi yaku ya NHIF macio nimo maundu maria mahutitie ngoro ya muingi wa Kenya na siasa ni njega na nikio siasa cikagwo o thutha wa miaka 5 na kio ngwenda kuga ciakorwo ndereti iria turenda gutereta ino iretwo national dialogue ri ni ndereti ya gutereta uria tugutwarithia bururi na mbere na pillars icio inya cia gukuria bururi na bururi uhote guthie na mbere tondu na kiria kingi gitumaga siasa cingihe bururi ni andu kuigua mataiganeire no andu mangigua maiganeire mena ugima mwega wa mwiri mena mabarabara mega mena mathibitari mena mai andu anyinyi ni marahota kuona mawira marikia githomo macio mangi ma siasa ni ma andu aria maracaria ite mone ite cia gwitugeria na hihi aria mekwenda kuruta wira guthie na mbere na kuruta wira gukira ingienda kuga ri ni tuhinge ndereti yoteti ndereti yoteti ni tukamicokerera mwaka wa 2022 icio cia githurano naguo ne hau turora no na gitonga akiuga ati no nginya tucoke uhoro wa githurano ucio ni turahingire no ucio tukwenda kuhinga ndereti iria tukwaria ni ya maendeleo ni oria tungithondeka uguo wakiri ekugaga ni hatungithondeka ngone katiba gaka gaitui haria kena gatithio ri turunge tuthie tukirungaga icuri nigetha tugikinya githurano kingi 2022 tutikana korona kugucania guku kunene no gatagati-ini gaka ri tutingikiuga uria gitonga marenda tuture ndereti-ini ya siasa ndereti ya we na nie uria na aria angi iyo niyo ndereti igucokia bururi witu na thutha maya mangi kama icio tujuge maya mangi mareka macio regwa makiuga Mombasa no nginya uguo uga no nginya mathie makiorohagia ngoro cia andu ao na no metikirio mathie mahoreirie ngoro cia andu ao tondu ona andu ao apuasi yao na ni andu a Kenya ni anogu na ni anogie ni siasa gwenda uko maniri kurua Mheshimiwa uyu uri aga siasa kuguo uyu no ende tuture hau na gitongara ke ngwire andu othe a bururi matingiiganira ndeno ya Mheshimiwa togoye menyeremu wenu na muchara wa siasa yeye utire tu ni sera gitongara ni hagwo gutumikira andu a Gikuyu nikio ndirenda uhe nafasi na kwendia gutinda tukinegena haha na tenda ya Gikuyu ni mona tenda cia thirikari CDF ni athie na mbere macukuru maitu ni twathondeka icio nicio no uyu endaga ndereti yoteti tondu uyu ni ariagira reke njokere tutiganire ndeno yaku igwo reke kumanire kururwa Mheshimiwa Icung'wa tondu ndio no muthi ni mena jugi atiriri there are 3 pillars ya bururi umwe ni social economic and political na tungiuga ni tugutiga pile imwe ya bururi twambe tuthi miaka 4 tutigete 1 pillar tugacoka kumicokera thuthani ni tugukorwo twagite gwika kabinda kugia na kabinda ga gukorwo tugikura politically tondu ariri as the economy of the country grows pillars ici nacio cia political and social pillars ona cino nginya ituike ni cia kura na ni karigo president akiuga atiriri ena pillars cia food security ena pillars cia health na ena pillars cia economic manufacturing ungicotheria pillars cia president icinya irongorerie only 2 pillars ile ikorwa social economic and political ni matigete political pillars behind na political pillar ne informaga muno kana nikorwa ke influence uria economic pillar na social pillar iko react thini wa bururi kogo kuga ati nitugutiga
political pillar for 4 years backwards nigenda tugacoka guka guciosa tuciethuthurie tuthii na economic and social pillar tukora tugita ikinya na huni gute rekenda na ure wega njugi atiriri political pillar ira turario boro wayo tutirario boro wa wika kithurano within 6 months kana 3 months kana ki turauga atiriri turongorerie turore political pillar citu ira ikoragwo igituma economic pillar na social pillar idrag kana ciega gukinyira matanya ma mu Kenya tukuru na cire turaciethuthuria niki ni undu wa riri ire kurari na musuko wa gisia thini wa bururi wa Kenya umuthi ngororaga thini wa CNN nikagona atiriri magika coverage ati GDP itu ni raikurukire muno niki ni undu nitira magotigithukania politics na economy why tondu andu aria mara control economy ya bururi aria aingi methe-ini wa thirikari na methe aitha ni mathuritwe kana sino mothe ya kwatenda asire nyingi muno thini wa thirikari so when government collapse when the economic pillar ya na stagnation ire ukonaga ni affect economic and social pillar genda kuga atiriri bururi uyu no nginya these 3 pillars must move together one hapa kwa hapa siasa iria matua siasa iria turona cia kuburithania andu siasa iria turona cia guthirukania andu na gucokia thutha but these pillars are inseparable ngwire atiriri reke ndimucokerie tondu ndigwiciria he handu president aroigire ati gutire siasa irahurwo miaka 5 na mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa ndanoiga ati gutigũkorwo na siasa miaka 5 uria kurerwo ni ati uhoro uyu ukoni ithurano ciagĩrĩirwo gwĩkagwo o miaka 5 uria katiba ĩtĩkĩrĩtie no siasa ithiaga na mbere o muthenya kiuria ni atiriri tukuhonia siasa citu atia tondu angĩkorwo siasa ni cia ngayũkano kana cia kuorotana kana cia kuga ati gikuyu ni kĩũru gĩũkĩrĩrwo ni andu aria angĩ othe a bũrũri ũyũ icio nicio siasa turenda gutigana nacio no ona president kuga ati ena maguru mana arenda kurugamia metha yake namo oige ati kuguru kwa mbere arenda uhoro ukonie andu kukugia na uthi wa irio cioneke andu mahune akoiga kuguru gwa keri ni manyumba ati andu maikare uria magĩrĩirwo guikara mĩciĩ na dignity akoiga wa gatatu na niguo wina bata muno tondu hau niho mawira mari hau niho kuria wa bururi uri hau niho utonga wa bururi ukuoneka akoiga ni arenda muno uhoro ukonie manufacturing iganda na to iganda tu uria tucioi ihana ginyagia gutwara tuganda tunini macagi-ini twiyuragie ng'ombe ici irathinjwo haha turiganitie na Kimani wa Icũng'wa ri ng'ombe icio ciathinjwo ri njũa icio ikwendio cie njũa o uria ihana kana no ithondekwo ituike kindu kingi na meuko na mecibi na iratu muhingure kiganda kega kote eni akoiga kuguru ona iratu ona makeria twicirie nginya hia icio na matharigo maria tuteaga na mahindi kana no mathondekwo matuike glue na indo ingi kugie na cottage industry ire koragwo Gikuyu na hau muto-ini tugakuria gatura kau akoiga kau ni kuguru gwa gatatu na aroiga hena kuguru gwa kana na maundu mau tikuga ati gwa kana ni kuogima wa mwiri ni ugima wa mwiri na akoiga maundu maya mothe matatu ni marategemea uyu wa kana muno makeria tondu mundu atari sawa kimwiri ona wira uyu ungi ndangiruta no icio oko declare oguo ni siasa na ni siasa iguthie na mbere miaka 5 siasa irendwo ithire ni siasa ici cia gitonga tondu na mane gutogereria andu miaka 5 tutingithie na kindu gitagwo high octane politics tunine miaka 5 tuturaga tuthiaga bara tuikagia mahiga tukomagara mine tuikanageria tear gas icio no nginya ithire niguo maundu maya mana mahote kuona no umenye Jubilee iratongoria by example na gucoka bunge kiumia giki gwire umuthi uyu tukiaria Oburu Odinga ni mundu urathie Iyala bunge ya Iyala Oburu Odinga arathurirwo ni andu a NASA na arathurirwo ni andu a Jubilee Kennedy Kalonzo niwe urathurirwo na kura nyingi muno makeria thiini wa bunge yo o ugi uri andu marari naguo itekumenya ni uriko maroigire mwanake uyu no mekumuhe kura na araheo kura mutumia wetagwo Fatuma urarehetwo ni NASA
arathurirwo ni andu a Jubilee na arathurwo ni andu a NASA kuga atiriri onoguo kweragwo ati mwitigirei siasa cia tyranny of numbers ati Jubilee maigira bunge meguthie ati matharie maundu mothe ma NASA undu mwega woneka no rakoria bururi gukwira no gwikike siasa njega cia gukoria uguo maundu mau matatu wa gweta oiga social pillar economic pillar na political pillar makoragwo manyitanite o na nikio rona mundu ta Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa arathurirwo na arorotwo umwe waria mara proposal ukorwo me chairman akaundu ka bata muno getagwo budget and congratulations Mheshimiwa tondu yo ni committee nene na arathurwo niki tondu ni ararorwo githomo giake gikoneka kina kaundu getagwo economics tondu ndangigika accounting atari na economics economics cio ni ira depend na uge wake wa gisiasa nino wakamete yo niguo hote kunyitithania maundu mau matatu tukurie bururi gitoga ndaigua Mheshimiwa makiaria horo wa speech na waituge iragirio honestly digithikagiriria uria digithikagiririo huru ni tondu urenda na toni ona nikio onire ona iwanja ciothe bururi-ini gutiri andu aria mathikagiriria ni andu aria mariagira siasa ta Icũng'wa acio nio mateithikaga ni species andu aya no species marutaga gutiri undu ungi ona wathie Kasarani ona utagwito mukoro-ini wathie no machivo na ma MP mari hau na MCA tondu andu aya angi ni anogu ni story ya andu twetaga pang'ang'a tondu aya no speech marutaga na gutiri undu mekaga atia aya mararia riu ta mundu ayoga kwaria ta riu mundu akiaria horo wa NHIF ati ni uguthondekwo thibitari ici turaria horo wacio gutiri ona ukuriha magana maya matano andu itu narero mariheri NHIF mini ba mundu tari wirari ti andu aingi macionaga ona wacoka guciriha wathie thibitari irio rathie haria nduteithika gutiri undu NHIF ya it's practically useless Kado kenini duitare imwe no kundu kuria kuingi bururi kundu kuria kuingi ona duitare gutire tari ugenjera mundu uri kuria gwitu na kuria Laikipia kana kuria Kiendi ayikona duitare ri no kire kundu gwitwo Tanyiri na gutire ki na ona nyire wakija nduriki kiuria ni riri Gitonga hari undu kungiota nigetha bururi ugithii na mbere uteti ukihuragwo ri uthii wa na mbere uthii yani maundu ma matwarane hako atirere riu ri undu ni umwe Jubilee ne mogire metengire amejitenga na riu ri tondu ni mogire maguthii na mbere na guti mundu ragirie mathondeke bururi mekiata guthondeka bururi na guthondeka kwa bururi ni tuwi ni kwihe matenda ni kuhe andu ao matenda cia gwaka barabara kana cia kurehe container cia kiria kurehe container cia thibitari ha Mombasa makihe andu ao ana ici ri uria NASA egwika ri batigututhondekera agenda tondu matirenda kwaria na NASA ri gutiri mundu ramaringiriria maria na NASA na tondu NASA marona ni agurukire ti andu mena na fatari na matigane na NASA mareke NASA iketa ihure pang'ang'a ikihure siasa icio marekata iyo NASA siasa icio irahura but toria wakiriuga ndungi divorce siasa na ugima wa bururi kana na economy na mundu wetwo retired president hari mwari umwe atuyogaga na at least social statement imwe detikanirie nayo na itari ndaregana nayo siasa baya ni maisha baya siasa mzuri ni maisha bora what we have had na thirikari no sana ya Jubilee ni siasa baya ni siasa baya ya kunyakua pesa ya umma ati andu aria marauga tuthii na mbere twari kuruta wira bururi andu aingi matinda wira wa kuruta as we speak twathie January na riu bururi o area nyingi gutire mai tariu wathie mwena wake riu andu riu ni mai marathie gwetha wathie ta haitu Murang'a ha turigairie Murang'a Kiharu na andu kugukoragwo kwana ni seminari gutiri hatu hari tuwe na riu aya marauga atiriri ati ithuĩ tuthii na mbere na wira and they are not providing him hari bururi muthenya wa Tuesday afternoon ndari itura ritagwo Mboirobi mwena wa Limuru na he muthuri wa itura riu wanjirire
rimwe araonire gitonga akiaria akiuga uyu ndekwanjia ringi akihoria TV umenye ru ni ruo ruria turagia andu aitu naruo tondu riria urauga nima na ningwitikira nie ndiagira siasa tondu ndi mwana siasa no cio niguo wira uria andu agikuyu mahete huthire siasa ku improve maisha mao na ku improve bururi witu no ndungituika gitonga we kurira gwaku siasa ri nenda yaku ika na nduri ndureka ku improve bururi macio roria mamai andu amuranga matari na mai andu amukuru-ini kuria kumu matari na mai nikio demu cirako mwena wa Murang'a area jagirwo tane no ririkane mutongoria akiama giaku kia ODM no athiete guthie kubinga nginya guthie goti-ini ati nekumia angakunako demu yo ni gwakwerako andu acio rauga matari mai ri gitonga ri kahinda gatanine ta miaka 5 magie mai ugimo wa mwiri ucio urari uhoro wa guo ri uthie kwanyu mukuru-ini urore athuri riu na atumia aria mena miaka 65 wiciria 65 riu kana 70 riu ona matiretio bia cia kureha NHIF mundu wothe urekirwo nyamu ya cash transfer araheo kandi NHIF ati guthia thigitwo thibira tari tuhu nigetha baitu na tataguo na cucu wanyu uria megicagi riu matie guthinagia mbeca iria wangithie kugira kuria kwa nasari umatwarire tondu ricio na ni bia ndume ngwire tondu mbeca cia kwendia ndikiria kugatirire siasa uguo wakiria raugari siasa ciagire go create environment conducive ya kureka pillars ici social and economic pillar ithie na mbere na siasa iria turarega nä icio turauga cia gucokia bururi na thutha no ti kuga nie na KJ na aria angi twi bunge tondu turi a siasa ri na bunge yo ni a siasa ri no nginya tuthie na mbere na kuhura siasa ku thiini wa bunge nikio njugire maria tuguthondekera bunge ri tuthondeke maria tutangihota guthondekera bunge mekubatara muingi uria ungi twike referendum ri twicirie kana mbere ya githurano kiria kingiri no twike referendum hakorwo hena bata ya tucenjie katiba mwena omwe na riu Supreme Court ino kuria racokirie bururi witu ungenda guthondeka referendum no nyende tuthondeke hau tabotire na Supreme Court na akiria botige ndego wa uhoro wa pila taru he pila itago editorial na ndona kienu akora haria guo reke tobe tuigue nikiege pila-ini yo tucoke pila-ini ino ya kiriri